Mutongoria wa bururi Dagĩtarĩ William RUTO ũmũthĩ atinda gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri akĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kũrĩa ambĩrĩirie na kũrugũria waki wa irathi njerũ thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa IRITU wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu na rĩkĩrĩria na kaunti ya Nyandarua kũrĩa kinyirie igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara Joseph Bogwa. Hĩndĩ ya magongona maya president na munini wake mokĩrĩire nyũmba cia mohoro na andũ arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari nĩ kwaga kũhingia kĩhĩri gĩa ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ makiuga rĩrĩ no inegene rĩa ciũra rĩrĩa rĩtarĩ rĩagiria ng'ombe kunywa maĩ. Hii makelele kwa siasa ndio music ya kuendesha kazi mbele. Usikuwe na wasiwasi. Unajua pale kanisani kuanga na pambio ya kuimba. It is not an interruption of the sermon. It is part of the sermon ya kuendesha maneno hiyo. So hawa mnasikia wanapiga makelele is part of the choir ya kupeleka mambo mbele. So when the president was campaigning, a packet of 2 kg of unga was 230 shillings. Through prudent thinking and thoughtful interventions, the cost of unga has drastically been brought down to between 180 and 170 all the way to 150 depending on where you are buying. President na munini wake makihinyĩrĩria atĩ nĩ mahotete kũhingia makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana gĩa ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ wa bũrũri. Noguo moria mwena wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ kũmahe mweke nĩguo kũrutĩra mũingĩ wa bũrũri wĩra. President William RUTO has been in office for 8 months. He has achieved many things. More than 50% of the promises he made to the people of Kenya, he has kept. And he still has another 4 years and 4 months to keep all his promises to the people of Kenya. Lakini wawache hasira, wakuje tuungane, tupeleke Kenya mbele jameni. Sasa si uchaguzi ilimalizika? Ama ni aje? Sasa hakuna haja ya kukasirika na sisi. Mulikuwa na candidate yenu tukamshinda. Sasa hasira ni ya nini? Si mumpange pengine siku nyingine atapata baada ya 2037 ama 20 ngapi. Mutongoria wa bũrũri ningĩ nĩ ahũthĩrire mweke gũtetera mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũkĩte na ũrĩa wendekithĩtie kuongererwo kwa magoti matiganĩte ũndũ ũmwe na kũmbwo kwa igoti rĩa nyũmba, akiuga gũkinyanĩrio kwa ũndũ ũyũ gũkũmba mawĩra kũrĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. And I want to say we have a plan on how to sort out the millions of young people, our own children, the children of the Republic of Kenya, 800,000 who come out of schools and colleges every year. We now have a plan for them. Mwena-inĩ wa atongoria arĩa mekumagarĩtie president hĩndĩ ya magongona maya nĩ meranĩirie ũnyiti mbaru wao kũrĩ kĩhĩri gĩa tabarĩra cia thirikari makĩria nĩguo kũmĩhotithia gũkinyanĩria ciĩranĩro cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ. The role that you are playing in uplifting the economy of our country, we are ready and we shall pay that incremental tax to make sure that those at the bottom of the pyramid are able to get opportunities for employment and we create wealth for our country. Mheshimiwa Rais, we thank you for breaking many records, including allocating a lot of money to our education, because education remains the highest capital that we have as a form of production. Giri Votera Kameme TV, Ditogo Maura, Wagunya.